Nikio ndiruga ati no gatwa agree tondu andu matiri marariho wega mbeca. It's true kahwa gatiri karoka wega ona macani ona iria ritiukite wega reke twari uhoro wa agriculture basically ndiukite wega no riu watu bakorora thina uria urari wikuo in the cabinet ni guthianira you know na marenda gukirania nganya na kwenda taru ndironete haro irari kuo erekeire deputy president no ni ndiramutetera onake tondu ni agitwirite tutiri shares no currently tondu niwe witu ri gaka ni karia gaitu na tukurega nako kena magoka na gatari koguo ngwiciria andu aitu deputy president remetwo ni wira wake wa kahua no kuingirirwo aingirirwo na akaingirira njira nene muno towe tu ingirirwo ni ndironire ona social media tiwega ni ndira support Gen Z 100% no tiwega kurehe like the personal issues cia andu you know thibitari tiwega ati wi murwaru kuna maundu macio personal tiwega reke tu attack policy tu attack registration maundu ta macio taru makahwa koguo no ndimathaithe tu na ndinyihitie muno tutikathie personal. Let's not even try and expose for what reke turore maundu maria maratugia koguo president deputy president ndiremetwo ni wira wa kahwa no haria hena githanganio utangimenya ni kiundu kiriku batiga kiuga atiriri 2027 tondu ni giukite ri na kuringana na constitution ndungingata president utigwo na deputy president no mathire maria ona ungi impeach president what would happen maybe deputy president no gitwika but at the same time ugo tugo turenda na tungienda bururi uyu witu urugame no korwo umuthi ukorwo nie president ingirora niki kira what is holding niki kiratuma arege kubunja eyo cabinet niki kiratuma aremwo ni kubuta andu acio niki anyitiriire niki for what na ri bururi wothe ni marauga ni manogete you know funda ni nogu ona ndirenda kuria riu ona ndirenda gukira no ndona maranyihirio sijui ni advisors kuma area ganginyo ona manyihio ri bado ucio tiguo kiu tikio turarora maundu maria marahinyiriria Wanjiku advisor ndaratuhinyiriria ithui arahinyiriria the whole economy koguo kone niere ingithie haria nyambe njeherie cabinet tu itarendekana akone ABC very fast every day maruta wira tuma name tondu akone boundaries to we are late maundu mothe tucokete thutha nginya ukarigo tiri bururi u witu ri nie menya thirikari is an ongoing will kai gwathire atia yani thirikari handu Julia tukuona maundu mothe tari kawaida una hinda twagarara twawika kuringana na gatiberenda no menye rukia kiratuma guthie uguo ni ndakwirire kiambiriria kana kihumo kia maundu maya twinamo no haria ithurano-ini citu the moment wona twameki githurano gitu expensive andu amathie kuria mathia kuiya na gucokia toroko ni roni mundu aroete ona mundu tarari muru wonaga agithia gikoguo koguo Wanjiku 2027 ndakuhoya tu na gitio mundu wothe agakorwa igwitia giti ndukana mwitie ona ciringi ona imwe reke agoka akuhoe wira na we wira ucio wa mutuma ni ukahota kumwira atiri ndakuheira wira ndurutaga koguo inuka no rutha ici ri o Wanjiku ro ucio ri to ni muhutu ri ndeiguire maratwarwo mutu andu itwona kabatu kwe ona kabatu kwe handu ha woe mbeca kana kindu kwi mundu utinda akigana uri araguteithia nyua gacuru gaku horerete hatire bata tondu andu riwona maka makuhe ngiri imwe makaheana tumitu makaheana ki riu Wanjiku akoe tondu ri muhutu ona kabo kwe handu ha ukorwo ukioya indo ici cia oheshimiwa na ndenda kwira andu aitu wona twathi na mbere uguo twaga gukorwo tukirora na mbere ati mheshimiwa oka ati Banyani oka ni arehe ngiri Julia arehe matano ukambia kuga ona Julia gutiro ndwa hana ndena mbeca uracoka gathie gwe kihumo akaheana ngiri gira akauga tigana nacio gutiro ndu mahana akorwo ni tugutuma politics na ndame reke ngure kuri andu hindi ya githurano ri marugamagia kanyumba hindi ya githurano ri ni rari hikagia tumaroni twake tondu arathi akahenia muteti twi haha turi 10 na andu aya marauga nowe guku tuikirie mundu ngiri aikirio 10 agathi akarehe karori ka mahiga muthenya ungi akahenia muheshimiwa twi haha na andu guku kijiji marauga nowe kwina ki akaheo riu na mbeca cia mathiko tutirenda cia heshimiwa hatire bata tondu andu aya matuonetie tiriri maratugura na mbeca you know ni tunyama maraikiria ki maraikiria tunyau tukire uguo niguo macoka matunyite 2027 let us focus tugeka campaign ya policy ako mundu ndena undu wa gutwira ri tukamwenda undu hana gathie kabisa yes murugo tubenya ndorwa gathitino tuinikiririe na ndeto ino
uhorigie ati kure kwa mwena opposition kuo kuinainite ta kiria ni tondu mundu gwitwa Kalonzo ndarakieherithie auga nie ndeto ino ndikwenda kuhatwo ni muyuro uyu mundu gwitwa Karua Matha nake ni munini wa Raila githiti wake ni munini wa Raila Odinga nake ni areherania araugia wa tathii kuria murathi mundige riu ona fiti opposition irone hana atia njitigirie nyambe gwete kaundu kamwe Twitter na gucokeria hau kiugo kia Ngai kiuga atiriri andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo na wathungu makauga you cannot eat your cake and have it no muhaka umenyeka ni irio cia muthenya umwe kuria kana ni urigithathi waku kwendia koguo ungikorwo uririaga igana kana matano ma muteti muteti ucio ena haki ya gukuia ona ucio muteti angithiathiete kwa Ngai tondu ariri mukumwita muici no agurire ki giti na mbia ciake wikira kiria mundu da investaga put your mouth where your money is koguo ri andu aitu muthenya uria mukahota kukiririria ng'aragu ya muthenya umwe tondu miaka 5 urariaga ki uge ni ndathikiriria ndaigua maina no ungetuteithia reke twage kwimwitia mbia hindi ono uguo andu aitu magateithika koguo tuthie na mbere na kugia ugi ucio nigetha tugateithia bururi uyu uitangiki uyu wothe urona wa thakame ri korwo andu ni macagurite atongoria mathikagiriria ri gutire mundu ono umwe ungiakua na bururi ni ungiikarite wega tucoke tuge atiriri haha Raila nie ni ndireyuritie tondu nie ndauma kuria kwa UDA ri tondu ni irugano rwakwa ndarugamite kuria Kiamba riu ri Kiamba gutiake ndarugamite na mundu witagwo Kawanjiko na mundu witagwo Kareri Njama wa Jubilee. I was a strong number 3 independent kiti kia gucanagirio na Jubilee na UDA ni andu a Jubilee makihe kiria maheire ngimera nie ndikwendio rigithathi mwena uria ndetwo ringi ngirwa atiriri we na Kawanjiko na muoyo uretwo Moses Kuria niwe mujeti tukiaria nake hatiri mundu ukuoya giti giki no mind gutigira Kawanjiko oe giti tukirore kana mundu munini ngimwira ni sawa nikio kwenda ngimwira ni mutikahe mbeca agikorwo mundu munini ni eguka tuteithie ngimwira gwenda atia ni ngimwira andu aria maratumite ndugame giti giki gia Kiamba ri ni andu guku gwitu tumekire bathi mathie kwa William Ruto ndimere ndatigara giti giki niki tondu niyo makoragwo naku andu atu andekirire andu anga bathi 5 magithie kwa William Ruto kuria Karen makiuga mwanake ni twamwitikiria nawe maundu maya nimo tungienda tondu ndiendirie urigithathi wakwa mbeca ni ndakiumire kuu tondu hakiri tundu twakiguithaniirie nao ni ndona maheni maria mekuu ri ona ni ndaumite siasa-ini tondu ndaikarire mieri 3 itari ndahura siasa tondu ndonire andu a siasa hakuhi othe ni amaheni no ni ndacokire ngicoka siasa-ini tondu ndetirwo ni muthuri wetagwo Gavana Nyoro kimuteithia na akindeithia kuhurira Raila campaign kuria gwitu na ngicagura Raila ni ndeyuririe atiriri ndakuhe rugano ruu ruothe nigetha nguonie atiriri ni turonete Raila tari mundu uhana angikorwo tofauti na andu aya angi na nikio Gen Z mamuririe atiriri ni tuwi bare ri uruite ni tura associate kiria wekaga ri nikio tureka reke na ithu twerere haria wikite atia ndirakinya haru ndireyuria atiriri Raila ni akoragwo na bata wa giti kana akoragwo na bata wa kwendia siasa cia handshake akaikio guoko akaria thirikari tondu ni hana ta acokera mistake iria ahanite te kana Uhuru tondu hindi ria Uhuru twikire unpopular muno ri niguo Raila athire kumuteithia gisiasa na njuga akorwo Uhuru da supportire Raila probably Raila angiari mundu wa siasa tondu andu matimenyaga makihenio na siasa na matimenyaga makirwo ma mundu amenyaga siasa ciikite atia cithiraga na nikio muthe andu marauga atiri na kaundu karia twahuragira Uhuru ri anga ni atwiraga ma riu gakora riu ri Raila ni anjia ku justify yo gitumi kiria giatumire ahurwo na andu manjia kuona atiriri kaba riu ninge muthuri uyu ri tangitwara handu bururi no riu ni athii mwena uriku uri andu marauma tukarigwa atiriri Raila wendaga atia na hindi iria ukuona atongoria aya mamurigiceirie manjia kumwira riu njira wanyita weika okiro ni urathi guteithia Ruto bara ya siasa thie weika tutigubuata ithu ni tuguikara tugerie gutetera bururi tondu no uyu Raila no tuonetie what it means gutetera bururi tondu no uyu turehereire constitution na gaturehera democracy koguo hindi iria twika hindi ino akura niguo njia gukirio ri andu aya nini no mangienda guthondeka bururi wao ri ni megugibuata Raila matingimubuata nikio urona riu kwina thigithigini ino na ni arangenirie ni kuga angikorwo andu anini mutirenda dialogue ndigũthie dialogue uguo ni kuga ati riu he bururi na maybe mwihoko uria urari na William Ruto reke ngwiciria ona kandi ino ya Raila Odinga ri ya gutwarwo AU ri irari ya William Ruto ya muico ya guka gutwira Raila William Ruto tosha
na ndarora na ndeka analysis ciakwa ri uguo president arauga kwina external forces ire ndakumuikia nja ya gitiri ena point by the way point iyo ni iriku hena andu metagwo IMF and World Bank na World Economic Forum gutire hindi mari mateithia Africa na mutongoria wothe mana nyita guoko wa Africa ati marenda kumuteithia historically proven wothe atuikaga enemy of the people andu makamuhura mamuhura ri macokaga makoya opponent waku ngirekireria makoya opponent waku makamufund magakuhura tondu we ni watuika unpopular tukauga atiriri William Ruto tho yaku ti generation ino iretwo Gen Z ti andu a Kenya andu aria marendaga guikia nja ni andu aya metagwo World Bank IMF na ngona Ngai ni endete William Ruto by the gikuru kwi mundu wendetwo ni Ngai ni William Ruto tondu wivu ino irokire kumuhonokia kuma kuri andu aya metagwo World Bank na tukauga atiri tondu ari ona tamu ingi ya gwiciria ri na ari ona miaka 3 ya kurikia gitina giake ri ni cirie muno andu ake uria marauga tondu turauga atiriri tutingimuhe tutirauga tutikamuthura 2027 no ni tukwenda kuona kiria egwika between now and 2027 tondu ni akidetermine kana tukamuthura. Thank you. No Julia secretary wauga atia andu aitu ona kuhana oro uguo ni tucoke migunda-ini ni tuthie turime tondu ona warega kurima thirikari ndikurehera kamutu gwaku na andu aitu nie ni ngumuthaitha muno ona korwo ni kuritu muno reke tuhoere bururi tuhoere atongoria itu na ciana citu ithomithio tondu ndamene kuritu muno ciana itwarwo thukuru ni ithomithio endia kaburi gaku oko winako thiurimia korwo nduri thio kombe korwo nduri niguo bururi witu uthi na mbere niguo hindi tuyuka haha ri tukuga atiriri central turathomire ta twina andu tondu bare no uria ihana iguka iguthe central makiria muno Ngai aromurathima muno na tuthi na mbere na turagithondeka nduma cia rugongo-ini turathondeka mutu ni wamenya uguo na tukina safe house kuria Kangima uguo maundu no turathi na mbere na 2027 ni ukite tengerete na Gen Z kabisa. Thank you. Wili ithe rwarikia njuge atiriri andu itu tutigetikire kwamba kuruithio bara ya regional daisi twambe twarie mugambo uri andu itu mararia a bururi haria 2027 ri to tutigakirehe andu akuma na nja gucagura guku ri tutigakigayania ngano na thawani no daisi twambe twarie mwari uri uranjirio ni Gen Z. Oya thank you. Na nie ndire na undu ungi wa kuongerera ni ciario ni njaragia iria njarie na ni makiaria umuthereke ingi holere no njuge guciara uru ti kwenda kwa mwene ni ciaraga uru ona mwene ikairie. Okay nona kuo gwitemengeri ndona giki hawa ni twibange ni tondu rucio no rwitu twake bururi uyu tutikautiganirio ro uguo ni tondu hindi tukaiga ngoma kombe-ini ngwiraga no rio micie itu igakiura uguo toguo bururi ugakiura hindi ria tukenyitaniria na tukiuge o uria mukoiga rugama nigetha na otaranirio na aria mararia hindi ria maundu mekuhitana no wega niguo undu mwega ni guthikiriria na inyuĩ thirikari mugithikiririe na mugitie utira mugititimurana na andu aya ni tondu